Mũtambũrũko-inĩ wa mũthia wa thabarĩ ya kambĩini cia kwĩgwatĩra bendera ya gũtongoria aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Msambweni, ateti a mwahũrĩ ũnyitaga mbaru mũnini wa President William Ruto nĩ hĩndĩ wĩkĩrĩire mĩto-inĩ ya kũgucĩrĩria aikia kura kũnyita mbaru Faisal Abdalla kambĩini-inĩ iria itambĩtio matũra-inĩ ma Bondo, Viugujini, Sawasawa na Kishichande. Nyinyi muna thamani kubwa kwa pwani nzima. Kwa hivyo hichi kiti cha Msambweni sisi tuwaambia mpeni Faisal, na sisi mkishampa Faisal sisi tushikane nyuma Mvurya, tuseme Mvurya ameleta Msambweni, Mvurya amebadilisha pwani, siasa za pwani. Kiongozi sio chama. Ndugu yangu Faisal hana chama. Mimi nimekuwa kule Nyali, sikuwa na chama, lakini wananchi waliangalia ni nani anafaa, ni nani ana ideolojia sawa, na ni nani wanaweza mkabidhi watoto wao awaangalie. Lakini watu wa Msambweni na wasihi na waomba, okoeni pwani hii katika ulemavu na katika ukiritimba wa chama cha ODM. Kambĩini ici ikĩgucĩrĩria nginyagia onjoria kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge. Abdalla ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti kĩũmbe akĩũria aikia kura kũmũthura na mũthingi wa kwaga kwegemera mwena ũmwe, akiuga tigiti ũrĩa ararũgama naguo ndũmbĩtwo na mũthingi wa kĩama kĩa ũteti, noguo ndangĩathwo nĩ mũrũgamo wa kĩama. Mimi nataka binafsi kama mtoto wenu, na mimi nawaambia hatutapoteza. Sasa ni jukumu letu kuweka heshima yetu kama Wakwale na kuweka heshima ya kiongozi wetu, na hii heshima tutaiweka tarehe 15 kupitia kura kwa kumchagua Faisal. Ushindi wangu mimi ni ushindi wa gavana mara 10. Hiyo ni kweli ama sio kweli? Na sisi sote tuko tayari kufanya hivyo. Onake mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa ODM Omar Boga marĩ hamwe na timu yake matimaĩrĩirie kambĩini-inĩ ciao na mahungurĩte matũra-inĩ ma Ramisi, Magaoni na Zingira. Huyu Boga ni mbunge wa serikali, my friends. Na rais wa Kenya si ni wa Jubilee, lakini Rais Uhuru Kenyatta hajasema yeye yuko na candidate hapa Msambweni. Mimi nimekuja hapa kuwapatia siasa ya matumaini. Sikuja hapa kuongea kuhusu mwafulani na mwafulani. Icera-inĩ rĩake gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge, CS wa ũgitĩri Fred Matiang'i augĩte thirikari ndĩgondereire harĩ kũheana ũgitĩri kũrĩ aikari, akĩĩranĩra gũtigĩrĩra aikari nĩ merahĩra ũgitĩri mũgacĩru na makĩria ihinda rĩrĩ kambĩini inyitĩte thing'a. You know, there's something in this country called a civil service code of conduct, to which I subscribe to, and the law expects all of us to live by that. You know, these fireside pretzels and rumors and gossip and all manner of things, ask those ones who say those things to explain them. I am not one of them. My responsibility as the Minister for Interior is exactly as the Governor has explained, to make sure that this place is safe and secure and the by-election is conducted peacefully, and that there's peace in this place before, during and after the by-election. Gĩthurano gĩkĩ kĩnini kĩrarĩirio tarĩki 15 mweri ũyũ wa Dithemba, na nĩ thutha wa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Suleiman Dori gũkua mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.